Mogaruku maria mendekithetio ni thirikari niguo guteithereria arimi a macani guko bururi-ini no mathiete na mbere gutumura mawoni ngurani arimi amwe makimanyita mbaru na ngikuregana namo. Kiama gia gutetera arimi a macani gitaru-ini gia gatagati wa bururi gikiyumiria na kuga ni maranyita mbaru mogaruku maya amu itanya ni kuhukia turia nime na gutia thithino ya murimi. Andu aria mararia maumite mwena wa KTDA matongoretio ni chairman. Tureda kumwira president ti macani aroya niguo tuenda kwira arimi aito thiini wa bururi wa Kenya aria marimaga macani. President ni murimi wa macani, koguo riria president ekurehe watho wa guteithia murimi wa macani ni umwe wa mawatho macio. Mamwe ma mogaruruku maria mendekithetio ni uria ithurano cia rugamiriria macani ritabanagio. Ma directors ni kuri makuagira wabici ni ngwihoya mekirirwo watho wa two terms for 3 years mundu akehera. Arimi aya riu makairi atongoria aria maumite icigo-ini iria ikuragio cai kunyita watho uyu mbaru wona watwarwo mbunge-ini ya bururi. Uguo president kiria atuiriire na CS witu munya tucoke tunyite mbaru senator wa Nyiri Ifuremu Maina. Maundu mau mothe matwara mbunge andu aitureke ituheagwo shiringi 50% yani 50% tukaigirwo 50%. Maugite ati aria mararegana na mendekithia maya nio macoketio urimi wa macani na thutha kumana na ungumanio urio thiaga na mbere ruhonge-ini rwa cai. Twerekeire factories cikorwo cigitikirio kuheo uhoti wa kwandika mawatho mao ma factories to mungirora kindu gitagwo memorandum and articles of association cia factory iri affiliated na KTDA ciothe cikoragwo cie uniform ikoragwo rimwe na cenjagio KTDA ingienda kana directors mangienda hakinye handu hakorwo ati o factory ina memorandum na atiku cia association ciao. Kiama giki gia gutetera arimi a macani kirauga ni kiranyita mbaru mogaruruku maria matanyite gwikwo. Ngiribotera Inoro TV kuma Kangari Kigumo County ya Murangá, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.